Eunice Manka na Titus Aswani nĩ ahũri biacara wĩra-inĩ wa gũcabithia indo citiganĩte na kwa ihinda rĩa mĩaka 10 rĩu makoretwo wĩra-inĩ ũyũ na kũrĩ o hĩndĩ ciothe gĩthurano kĩnene gĩakuhĩrĩria kahũa kao gakoragwo keruhĩte. Icera ritũ harĩa erĩ aya marutagĩra wĩra tũrakora hatarĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya ũcabithia wa indo na ona macini iria cibatiĩ nĩ gũkorwo ihiũhĩte nĩ kũruta wĩra cikarĩte ũguo hatarĩ na mũndũ ũracihũthĩra, na mwena ũngĩ kũrĩa mĩhang'o ya ũcabithia ĩratwarithio na mbere hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩkuruhainio na kambĩini kĩracabithio. Na gũthiĩ itĩna rĩnini kuma haha tũrakora Edward Warũgwa ũrĩa onake aronekana gũkorwo atarĩ na mĩhang'o mĩingĩ harĩa acabithagĩria indo ngũrani. 2017 tulikuwa busy sana hapa, tungesimama hapa, tungefanya kazi ya unaona kama hizi kazi saizi tunafanya ilikuwa ngumu sana, kwa sababu we were very busy, customers walikuwa wanapitana. Ukikuwa busy kabisa, kama unaona hii ni machine, kunakuwa na mashini hapa, tunakuanga designer watatu, na kama sasa unavyoona tuko wawili tu. Uchumi nĩ ũthiĩte thĩ mũno, ona ngarama ya kũhũra maratathi, ngarama ya gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mabataire ma gĩthurano ĩgakorwo nĩ ĩrathiĩ igũrũ, na ũhoro ũcio ũkahutia mĩhuko ya andũ arĩa marakĩhũranĩra itĩ. Gũkorwo wonjoria ũrũgamĩte kũrĩa ũbatiĩ gũkorwo wakĩrĩirie ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũracora mbica ya mũgagayo ũrĩa ũronekana ũteti-inĩ wa gĩthurano kĩnene, na gũkagĩa na ciũria nyingĩ cikeyumĩria cia nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere, makĩria gũgĩthingatwo atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩa gũcenjia wathani ũmwe gũthiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Biashara ingekuwa kama 2017, kama mimi ni printer, ningekuwa na kazi mingi, ningetafuta mtu atanisaidia kazi. Labda wa mapoliticians wanaogopa kuwekelea kwa promotional materials hizi za campaign. Mũtongoria wĩku wa bũrũri nĩ kũritaya araritaya, arĩa marahũrana iturwa nĩ andũ marenda kũingĩra erũ othe, rĩu koguo rĩmwe nĩ marang'ethanĩra ũguo, rĩmwe makang'ethanĩra ũũ ũngĩ, na gũkorwo atĩ siasa icio ina mwaki na itina mwaki, ũrugarĩ ũcio rĩmwe ndũkũigua. Aingĩ a Kenya makoretwo magĩteta atĩ ona mbeca iria citangagwo nĩ ateti hĩndĩ ya kambĩini citironekana kwa ũingĩ, na gũkagĩa na meciria ngũrani ma kana hihi gũkorwo bũrũri ũrakoretwo wauma kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19 waya gũkorwo nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũgagayo ũyũ, amu kũringithania na gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 ihinda ta rĩrĩ ũteti ũngĩcacĩte gũcaca. Huoni hata hapa nje ile msisimuko mpaka unashindwa hii ni mwaka wa campaign ama si mwaka wa campaign. Hata mwenye alikuwa anafanya campaign, kama alikuwa anafanya, maybe alikuwa anafanya t-shirt 1000, saizi anafanya, amepunguza kabisa, anafanya 200. Bei imepanda juu. Ukijaribu kuziquote kwa politician anakuonyesha hiyo bei iko juu sana, iko beyond budget yake. Ngarama nĩ ĩthiĩte igũrũ makĩria, na ũgakorwo atĩ nĩ ũraigua ũkĩringana na expenses iria twahũthĩrĩte mĩaka ĩna hau thutha, nĩ tũrakĩhũthĩra mbeca nyingĩ makĩria. Bũrũri ũkoretwo ũkĩgerera ihinda-inĩ iritũ rĩa kĩwonjoria matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, mathogora ma indo ta maguta na mũtu magĩcaithia a Kenya, na ona mathogora ma ũcabithia wa indo cia kambĩini ũkagĩa na goro mũkĩrũku, gũkĩrĩkana atĩ ona amwe a ateti makoretwo magĩthiĩ nja wa bũrũri gũcabithia indo ciao cia kambĩini. Bũrũri wa Uganda na bũrũri wa Tanzania na mabũrũri mangĩ nĩ makoragwo na duty ĩ thĩ hanini gũtũkĩra, koguo maratathi nĩ makoragwo mena raithi, na nĩ ũkũigua andũ amwe magĩtuĩka nĩ makĩra mũhaka gũthiĩ kũ print thĩinĩ wa bũrũri, na nĩ kuonania atĩ biacara ĩrĩa ĩngĩrarutwo thĩinĩ wa Kenya nĩ ĩrakorwo ĩkĩũra ĩgathiĩ mabũrũri marĩa matũkuhĩrĩirie kana ĩgagĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ ta Dubai na Thailand. Ithurano-inĩ nyingĩ ũteti nĩ ũnyitaga thing'a makĩria thutha wa ithurano cia wamũrani gũtabanio, kwamũrwo kwa anini a ahũranĩri anene na kũrugũrio kwa manifesto cia ũpresident, no maũndũ macio matinonekana kwarahũra ũteti na gĩkĩro kĩnene rita rĩrĩ. Mimi nilikuwa nafikiria baada ya nomination ndio huyo aspirant atakuwa ashajijua na yuko upande gani, kwa hivyo ataanza kuprint vitu zake, but so far hata afadhali wakati before nomination. Endelea kusubiri tu tuone kama kila kitu itakuwa sawa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.